Rũcinĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ matanya maitũ atĩ Valentine yanyu nĩ ĩragĩũkire o ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV nĩtagwo Michael Njenga. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Nĩtuonete kũndũ kũingĩ na kũingĩ andũ maigĩte ng'ombe na tũkaigua maũndũ maingĩ marĩa mathiaga na mbere kũrĩ arĩmi na marĩa mahanĩkanaga kũrĩ arĩmi. Ndiga kwaria mũno reke ngumenyithie ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkanjĩrĩria na David Thwita. We ndĩrerwo wĩ expert wa dairy farming. Bwana Njenga. Karibu sana na ũgeithie eroreri na athikĩrĩria Kĩmũrĩ. Nĩngwenda kũgeithia eroreri mũno tondũ gwĩciria atĩ mbere gũka gũkũ kwaria ũhoro wa ũrĩithia wa ng'ombe cia iria na ndio kona ile ya kuga kana hivi ũrĩmi nĩ ũkoragwo na faida kana hihi nĩ kaũndũ andũ mekaga hihi as a hobby gwĩciria nĩ ihinda rĩega mũno rĩa kwaria ũhoro ũcio Bwana Njenga. Thank you very much nĩ ũndũ wa kũ-invite. Karibu sana. Thank you. Karibu sana. Tũrĩoho twĩna Mĩrigathoni nake no arĩithagia na no ndagĩtarĩ wa mahiũ. Karibu sana geithia eroreri a Kĩmũrĩ ona athikĩrĩria hamwe. Eroreri ya Kĩmũrĩ njĩtagwo Mĩrigathoni na nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega. Ngoragwo itũra-inĩ rĩa Limuru Kabuko na ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe na ndĩ mũtaaramu wa ng'ombe. Na ndakena nĩ tondũ nĩ ingĩenda tu arĩmi mamenye ũhoro wa kũgũra ng'ombe na ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe whether nĩ profit makoragwo makĩmake kana nĩ losses. Koguo ũrĩa mũtaaramu ũrĩa ndagĩtarĩ wa mahiũ na ũrĩa mũrĩmi. Nĩguo. Ndagĩtarĩ gwitũ wa mahiũ etagwo Kariko. Tumwitaga flying doctor. Karibu sana. Karibu sana. Na tuena Peterson Njoroge nake ni mũrĩmi wa ng'ombe. Karibu sana. Geithia eroreri ya Kĩmũrĩ. Eroreri ya Kĩmũrĩ nĩ ngwenda kũmũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gĩtagwo Peterson Njoroge. Andũ aingĩ manjĩtaga Cowman. Ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe no consultant at the same time. Thank you. Koguo nĩ kũmaanisha ũmũthĩ consultant nĩ shigawi consultant wa maũndũ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe ũramaanisha atĩ? Andũ aingĩ arĩa marambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe marambĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa ng'ombe matarĩ na ũtaaramu wĩgiĩ kũrĩma ng'ombe. So ithuĩ tũkaga kana njũkaga gũteithĩrĩria mũrĩmi kumanagia na gwaka ciugũ, gwetha ng'ombe na tũgagũteithĩrĩria kumanage farm yaku nginya ikinyĩrĩre handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩthondeka faida. Yes. Koguo kuma gwaka ciugũ cia ng'ombe tũgagwethera ng'ombe iria ciraruta iria tondũ gũkĩgũra ng'ombe mori ina mahu. Tũgagũteithĩrĩria ng'ombe ĩyo kũmĩthondeka process ĩrĩa twĩtaga steaming up nginya rĩrĩa gũkinyĩra gĩtiribũ kĩayo gĩa gũciara. Tũgagũteithĩrĩria o through nginya harĩa gũkinyĩra ng'ombe ciaku ikorwo nĩ cikwambĩrĩria kũruta iria na igathondeka faida. Yes. Okorwo atĩ ng'ombe ĩyo nĩ ĩrakũrehera tondũ ũrĩmi wa ng'ombe nĩ ta biacara ĩrĩa ĩngĩ o ta ũrĩa mũndũ angĩthiĩ ake nyũmba mũndũ ũngĩ athiĩ nduka nĩ biacara. Yes. Ouga ona we mũtaaramu na nĩ waragia na andũ na ũrĩa megũkorwo makĩiga mahiũ mao na mũno ng'ombe ici cia iria. Okay, hakwa thomeire ũhoro wa gũthondeka ng'ombe na veterinary. Na rĩu ndina experience tondũ njikarĩte na ng'ombe koguo no hote gũtarĩria farmer kuma gacaũ gatanaciarwo gaciarwo na ũrĩa gũkarera ũrĩa gũgakĩra maũndũ macio mothe na ũrĩa angĩhota kwendia ng'ombe ta icio. Harĩa ũkinyĩte mũkinyanĩtie hana farmers mwena wa Limuru? Mwena wa Limuru ndikarĩte mũno ndĩ hau opposite St. Paul University agrovet ĩtagwo Dama Pro no rĩu niĩ thiaga field kũringana na wakorwo na ũndũ wĩna ũrenda njũke ngũteithie wĩ ta mũrĩmi nĩguo njũkaga na arĩmi a Kabuko nĩ makenete na area ya Limuru nĩ tondũ rĩrĩa manjĩta mena thĩna fulani nĩ hotaga kũmatarĩria na okorwo nĩ gũthondeka nĩ hotaga kũmathondekera okorwo nĩ kũmahera ndume nĩ ndĩmaheagĩra maũndũ macio mothe nĩ ndĩmekagĩra okorwo nĩ ũtari ũrenda kũheo nĩ ũkaga either hakwa kana hihi ũkanjĩta gwaku na nĩ ngũgũtara ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka. Wĩna ng'ombe cigana? Ndĩna ng'ombe 3. Cia iria. Na nĩcio ikũheaga riziki yako? Nĩtũgũkinya ho. Tũke harĩ we. Yes. Tũgĩthikĩrĩria kuma kũrĩ we rĩrĩ ũrĩmi wĩna ng'ombe cigana? 30. Tũgĩthikĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũrĩmi
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ũcoke wandanduke hanini ũthiĩ nja we nĩ ũkoretwo wĩ nja ya bũrũri na ũgakorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩkĩ kĩu wonete ũngĩrehe nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũcio wonete na kũu nja tũtarĩ naguo gũkũ na wana njega jambe gucokera thutha ngwĩre atĩ arĩmi othe makorwo marĩ consultant ati nĩ mũrĩmi ũtarĩ consultant ndugatuĩke surprise atĩ mũthuri nĩ consultant ithuĩ ona kĩrĩa twĩkaga nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũhotete kũgayania ũhoro wa kũrĩma ng'ombe gũkorwo nĩwe mũrĩmi hasa na ũgakorwo ũrĩ consultant ũrĩa ũthiaga mĩgũnda-inĩ akona maũndũ tofauti akamacokanĩrĩria agoka akagaĩra rĩu bũrũri ũyũ ũngĩ atĩ ndathire mũgũnda kong'ania angĩkorwo ũũ na ekota angĩkorwo ithuĩ right no collect tondũ tũrathiĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno per month rĩu tũgakora mũrĩmi ũrĩa ũtangĩhota kuma gwake atware ũgĩ ũcio harĩ mũrĩmi ũcio nĩimba yake ta rĩu hihi kuma gĩthũngũri nĩ hinya mũno mũndũ wa gĩthũngũri hihi gũkorwo agĩtarĩria mũndũ ũrĩ Molo kana mũndũ ũrĩ Eldoret ithuĩ kũrĩa tũrutaga ũgĩ no arĩmi-inĩ acio tondũ ngũthiĩ mũgũnda ũyũ na ũrĩa ũngĩ ngarehe ũhoro ũcio wothe rĩu ngĩaria ngakorwo ngĩaria ũhoro wa ti ũhoro wa mabuku no nĩ ũrĩa arĩmi mareka on the ground ũguo arĩmi othe nĩ consultant na part of our knowledge yuma kũrĩ kĩ kũrĩ arĩmi Kenya mbenjuge atĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ tofauti mũno ũgĩcompare na mabũrũri marĩa metagwo leading dairy economies mũno mũno Northern Europe twaria ũhoro wa Holland ũhoro wa Denmark ũhoro wa Germany na mabũrũri marĩa mangĩ ũgĩcompare system icio cierĩ rimwe njĩraga bwana oihũra kũrĩa aking'ang'a nĩtagũtwarithia tũramũteitha wa cikũ na ukimia pongezi ciakwa kuri congratulations nĩ nderorera menathi na kĩrathimo kĩnene mũno ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ gũkũ nĩtagũtwarithia ngari ĩtarĩ power no kana ngari ciatwarithagio ĩtarĩ na fan belt ndĩrathiĩ no ũgĩkagata it's very difficult arĩa nao nĩ marĩ power tondũ thirikari nĩ involved harĩ ũrĩmi-inĩ wao thirikari nĩ imenyaga kĩrĩa ng'ombe ĩrĩire thirikari nĩ imenyaga rĩrĩa ũhoro wa state support na thirikari nĩ ikoragwo ĩgĩcugurikana ĩkĩmenya andũ aya marute marĩma iria rĩgathiĩ nakũ akorwo nĩ export nĩ maria na bũrũri ũcio ũngĩ akorwo nĩ for example Netherlands andũ acio tondũ kũrĩ na arĩmi 18,000 na arĩmi othe nĩ 18,000 aitũ nĩ bilioni bwana Njenga ndigũtenda ũtũcokie 18,000 haha rĩ twena Gathoni ena ng'ombe 3 twena mũthuri ũyũ ena ng'ombe 30 kwĩna mũtumia na hau mũciĩ gwitũ ena ng'ombe 2 na ũngĩ ĩmwe atĩ arĩmi nĩ 18,000 thĩinĩ wa bũrũri wa mũrĩmi ũĩkaine ũyũ no 18,000 na nĩ ndĩona bũrũri witũ nĩ wathiĩ ũkĩimprovaga ta rĩu nĩ kuona mũthuri nĩ agũka akauga ndĩ mũrĩmi na ndarĩ na thoni oka harĩ mũrĩmi ndaigua he is proud to be a farmer tene gũtiathiaga ũguo ũngĩretie mũndũ mũrĩmi nĩ agũcoka akwĩre baadaye na ndũnanjĩta wega because he was not very proud wĩtwo mũrĩmi no athiĩ rũraya nĩ wĩigua mũndũ akiuga I am a farmer kana ndĩ a son of a farmer na akaigua farmer nĩ kaũndũ ga gwĩtĩĩra thĩinĩ wa 1980 rĩ kwarĩ na arĩmi 50,000 thĩinĩ wa Holland 1980 2016 2 years ago 1.5 years ago kwarĩ na arĩmi 18,000 arĩmi makareduce handũ ha kuongereka no iria rĩtire rĩanyiha average ya ng'ombe iria marĩ nacio ciarĩ ng'ombe 38 per farmer gwĩciria arĩa guokinya average ya Holland no thaa ici rĩ average nĩ ng'ombe 100 between 98 na 100 koguo rĩ arĩmi mathiaga makĩehera kũringana na ũrĩa hihi mũrĩmi wa ng'ombe agĩa na ciana ikaga gũtuĩka interested ikenda gũthiĩ mawĩra gũtuĩka wakiri gũtuĩka mwarimũ gũtuĩka kũruta wĩra na kũu taũni arĩa matigwo makanyiha no nacio ng'ombe ikaruta iria on average nĩ ingaingĩ gũkĩra ũrĩa cia 1980 ciarutaga ũguo arĩmi makanyiha na marafeed population ya 17 million rĩrĩa ũhoro wa Holland nĩgetha tondũ context ya Holland nĩ njega mũno compare na Kenya gũkĩra compare na Israel nĩ njĩraga andũ ũguo tondũ Israel in terms of ecological zoning nĩ desert kũrĩa nĩ tũthiĩte kũhana na hanini ũguo arĩmi 18,000 magafeed bũrũri wa andũ milioni 17 na ũgatuĩka atĩ iria rĩrĩa rĩngĩ rĩthiaga na nja ti rĩrĩa rĩnyuagwo thĩinĩ wa bũrũri so in that case then trade yao nĩ net export
riria ringi ndio reka atia yendagio ugo no ginya thirikari ikorwo ki discuss na mabũrũri marĩa mangĩ Russia mabũrũri ma akwa kwĩna thĩna Syria makamenya thoko itũ nĩ yathii gĩtuĩka affected no higo kũgitwo tondũ tũnyua iria rĩothe rĩrĩa tũthondekaga bwana Njenga tũnyua iria rĩothe thĩinĩ wa 2012 twathondekire iria kũringana na estimate 4.7 billion liters tukijua 4.6 billion kuria mathondeka rigana atia mathondekaga 14.3 billion in a year arimi tutienda compare riri uhoti wa arimi aria na uhoti wa arimi atia that is not a good comparison tutira compare apples na mangoes you know ati apple rekera to ni nini ukira yembe asha in their own right ugo ndiye na compare production capacity tondu aria mena heno tiganu munene muno gwenda kugo horo ariri ati aya mara producer export koguo thirikari ni involved muno ati iria riria produce ori tondu percentage na the bulk percentage ira na njari no ginya government policy korwo giciria kungirwo Syria ri tukendia iria rituku kugia bara nene mabũrũri marĩa manyuaga iria ria Netherlands arimi ni makwehe ni makwenja kuhingia ndini ciao makiuga riu twaia nako no thini wa Kenya advantage ndi ati iria ria tu producer ni tunyuaga ona twiragwo ni like tuga fall into a deficit hari mũrĩmi wa njũrire Juma kwina likelihood ya kukorwo na oversupply ya iria tondu ndiona arimi makiingira iria-inĩ kai watuika oversupplied risk ya twinayo ni under supply thĩinĩ wa Kenya ti oversupply uguo andu maigire daily na professionalism na tweke ng'ombe produce iria ringaingi ukio ria producer 10 years ago ng'ombe cia lita 5 ndikwenda kuria arimi meha ni tuguka ho ng'ombe ya 5 iruta 10 na iria mbeca nini ukira iria yari yake kiruta ke lita 5 per unit especially how kuria mbeca nyinyi wajira wina ng'ombe ithatu wesiriria te kwaje kuiga ng'ombe na ng'ombe ici ikuheaga ki tari ng'ombe mwe kurutagira iria lita cigana dina ithatu cirakamo the highest irutaga 30 liters the lowest the lowest irutaga 20 liters nikuona ni wendo wa nyamu na tokwenda nyamu tu ndungenda kuiga kindu gitaragucokeria kindu nikurandonire toguo muthuri oiga ati yarona thoko ni guthie yagire na ringi gukorwo hena andu anini na mara produce iria na nirirendeka thiini wa thoko uguo noguo ndonire ngiciria ningi ndigakoragwo ngithie kwira arimi uhoro wa ng'ombe na nie mwenyewe ndirahota kumenya ng'ombe niki kuguo mwaka ngoro na ng'ombe nigetha ngakoragwo na experience ya maundu maria ng'ombe icio ciragerera nigetha wanjuria ngahota gugutariria no so far ni nyonete ng'ombe no ikuhe profit ni ri pesa ndikuga ng'ombe ndiri pesa nire pesa but as for me tondu ng'ombe ira tuti nyingi na kuringana na uria cira producers for me ita produce iria riria ingiciria no rihote kuhe pesa so dressirio uria ingihota guci upgrade cihote kuhe pesa koguo urenda ku upgrade ng'ombe ici kana ng'ombe urenda kuongerera okay no hote ku upgrade agikorwo grade ya ng'ombe no hanona kana ne yaki wabo kiga nona de iheo ndume eiga iguru kurio nigetha morire ndiricoka guciarirwo ri irihe iria ringi ingi gukira mamu wao uguo ndigwo ndenda ku upgrade na uguo ri ningukorwo ngiongerera ng'ombe tajira ng'ombe uga emwe ire raruta iria nyinyi muno ni 20 liters koguo ndeciria ici ingi ni 30 o ng'ombe iyo ingine ni 20 iyo ingine 25 koguo ina 30 25 na 20 tahe averagely uria utwarana nacio kimweri irio wendirie mbeca cigana baita na losses ihana ate ugitarata tora ora se feed arafu urutithanie mathabu macio ni ukoraga profit ile urona as per now ti mbeca nyingi tondu iria retire na price iguru muno thaici koguo ni urakora warutithania irio heire mahuti mario heire wa calculate thutha-ini gwenda kwira farmer atiriri ati nduguthie loss ni ukugenda profit but imagine ya profit yo as per now to me tinene no ni dra hope ihinda riguka ni gukorwo na profit tharano wako
niko le more maga thara nene maga no nyeki ya he ni kugura guraga okay they rebuild ni kugura guraga to ka hau wina 30 ng'ombe ko ya karia kanini muno tararuta ki ng'ombe yakwa ndira hiria rinini muno ni kumihiga ndorete kumihiga ndiraruta 12 liters kumihigora manisha ina ihu etigetie mieri igana na nigethe ciare on average ng'ombe ciakwa ciraruta an average of 27 liters average and I'm milking 22 cows which is a total of lita 594 per day yes lita ni basi gana duto de yari to korea fresh fresh hii na fresh magura gaidia na shilingi 38 na shilingi 40 yes kahinda gaka ukoretwo kiga ng'ombe tandwara kuma mbego kuma ukigura mori tondu ugire uhoro wa mori ina ihu igigoka iciare na yanjie kuruta wajie gukama tandwara process ineyo ng'ombe ciakwa nyingi ndicigurite ci mori cina mahu already mamieri between mieri 5 6 mieri 7 koguo ng'ombe igikinya goko mugunda iraikara mieri ni 2 between kahinda gaka gatagate ka mieri 2 na mieri 4 nigethe tuke ni guciara yes then kumanagia na hau ritigo kiabagia gukama tondu ng'ombe kiabagia gukama ri kuma ri ya ciara kaidi na kau na average ni ng'ombe ciakwa nyingi abagiria na liter between liter 20 na 27 na 28 hau yes koguo feeding ya ng'ombe ici na feeding ya ng'ombe tari kuria ng'ombe 30 desi ya ng'ombe 30 no ikorwo na mugunda hita wa eka 5 uguo uhandite thara na mahuti to your surprise hari jikarire niki ya kia futi 70 baigana ria 20 yes na mufagoino wakwa niki atiwe tondu no gwa kadea thina mbere na uya kana ngikuhota ku hold ng'ombe igana okay nikiu tukoretwo tukiruta wira ona thutha-ini ucio na family etagwo Tase Zuruiru na Tase zire karire mugunda nuthu kana ng'ombe 280 in half an acre kuria gwitu githunguri migunda ni mikunderu muno tondu ni hinya muno gwitu githunguri gukora mundu ina mugunda wa eka 5 ya ozaru gyoka ta gwitu akora kwa guka mugunda wothe wari eka 4 maraga ni brother sida tu we ndati koguo ni hinya muno gukorera ate hena mundu gukorera na mugunda gwitu wa eka 5 kana kindu ta kiu to mahuti makwa maingi ni kugura yes koguo thara he na mitu na ndo icio ciothe ni kugura izo to njiraga ri kundu ta kuria kuhanditwo mbembe mabebe andu magetha mbembe riu ni njoga mabebe mau gathiga mainsa ruga matua silage yes ni mojoka ngahe ng'ombe gathi na ikuru riria kwena nyeki ria ndio na ithingagura hindi yo stock nigetha ngakorwo at least throughout the year ni ngukorwo ndina kindu gitagwo consistency iria riria hotaga gukorwo ngi produce mweri wa January nirio nga produce mweri wa 5 na nirio nga produce na December yes koguo riu we mahuti ukagura ugevanga uge program ni ukagura mahuti uge program kuringana na ng'ombe ciaku cigana ni cigana na ni ndiramenya kiria ng'ombe ciakwa iriaga tondu average ng'ombe yagirirwo kuria 3% of its total body weight koguo korwo ni ng'ombe ya kilo 500 yagirirwo gukorwo ikiria roughly about 26 kilos in a day yes uhandite thara handu haigana atia kutanika ng'ombe wigite handu haigana atia dikane gote kana wiki ni kigana atia thini wa kutanika okay na kutanika ngahanda riu thara na komo hega suji handite mafefe koguo we nduguraga mabebe ni nguraga riria me maingiri ni nguraga mabebe na gathika me silage riu nigetha riria gutari na mahuti ri nyidiri koragwo ngikana ng'ombe ciakwa citire koragwo igithinika ni gia kuria Peter kiria kiratuma njurie ciuria ici ciothe niguo nwathikiriria arimi aya eri niki tungilan kuma hau experience iria waigua haha ugikoria murimi wa Kenya ati ng'ombe yake yumagaria lita cigana umenya kwiraga uhoro wa
akwira go wa either peak na peak ne wiki cigana na wiki igire ithatu kuma aciara epika wiki ithatu ini ale mirengi maragia ta breeders makwira wa peak hare pikagira na nikio igwaga andu makiuga ndarire kwa mundu akijira ng'ombe ciake rutaga rita 30 ngimwira akame akejia guthina tondu yake rutire rita rigi 12 no ng'ombe ile rutire 30 no kavi ya ng'ombe ne thiaga after peak ne thiaga ikajia slope towards ndune radi gugiciara na ne aheo mbegu biologically ne thiaga igiprepare nikio raigua ne rada kule gutigithia ng'ombe yake na rita 12 ugu arimi ya Kenya matiga kindu gitagwo lactation average kuma day 1 ya guciara kana hari athereria iria nginyo hari igatigithio nigetha iprepare gacauka ukagikaroka iyo itagwo lactation utikoragwo na system ya kuiga data per day ugioria murimi ati ng'ombe yaku rutaga iria igana uhuthire kigo average you have been set no asset murimi ucio kuhenie data na data yo data utie data irikuo ona arimi amathite na mbere tondu muno ithuĩ tũthiraga arimi aria kuma kiasi kia ng'ombe cio nacio na ng'ombe magana basically uguo niguo twikaga ona korwo hitiko kiuga ati tũthiraga arimi anini no nĩ hinya mũno gũkora mũrimi na average ya lactation ũngĩcoka ũthiĩ andu aria mararĩithĩria Europe matikoragwo moe ndeire matiaragia ũhoro wa ndeire nĩ lactation average moyaga makagania thikũ 305 nigetha makwĩra rĩu average per day ũguo nigetha makwĩra average per day nĩ ithabu mekaga no nake ũngĩũria mũrĩmi gũkũ akwĩraga ng'ombe yakũ rutaga rita 30 ũngĩũria mũrĩmi thaa ici wehe mũrĩmi wa rora kĩmũrĩ ũmũrie ng'ombe yakũ rutaga rita cigana akwĩra 10,000 ũrigwo mũndũ ũcio akwĩra atĩa ni toto yake ya lactation kugo niko oya no go ng'ombe grade go internationally ng'ombe grade go na ira outreira it does not matter tondu ira outreira kuligana haria ile stage yayo kana go ciara akodo aciara kana role lactation role go ciara rege gutigithio na gutigithio kwa ng'ombe ni mundu manajaga sai uko igwa akianjia kweheria proteins hari ration yayo nigethe prepare condition ya guciara na acoke ambie go steam uguo ni ora mitwarithio ria kwenda production ya egg ya depend na breed yayo kana genetic potential yayo ni uri aramitwarithia nigetha ame guide towards the next calving uguo ni gutiganu wa murimi wa Kenya na murimi wa na professional farmers ya Rwaya no aigua ndagĩtarĩ akwĩra atĩ ndaenda kuga faida nĩ nyingĩ arauga ti nyingĩ uguo nĩ arakwĩra ndarĩ na exact data na nĩ ũndũ wa kawaida mũno kuona mũrĩmi akwĩra ndiheaga na ndĩtigagia mũno nona a bit of an estimate ĩrĩ hau nake nĩ kuonania ndarĩ na mathabu ma profit and loss na ti arĩmi a thĩinĩ atheri across the country kana basically Africa tondu nĩ thiĩte nginya West Africa na kũrĩa kũngĩ arĩmi arĩa makoragwo biacara-inĩ kana ona andũ arĩa kũrĩa kioski-inĩ mũtumia ũrĩa wendia mboga harĩa ũngĩmũria kana tadigara yandĩkaga profit and loss nĩ agũkwĩra ndenda kuona mahathara nĩkĩo atandĩkaga so ndwandĩkania kuona no ngĩigua kwĩna mbeca mũhuko rĩ it's a form of recording tondu nĩ yakĩigua icio irathira no rĩu thĩna nĩ atĩ mũndũ amenyaga akĩhinga so ũngĩtũka nĩ gwathũka rĩu ndonaga record ciake itigũ prepare nĩ kũrathũka ũguo arĩmi in general matigaga records ucio ni horo wa ma no kĩrĩa records ya maigaga wega nĩ cia iria ng'ombe rauta iria rĩgana ta per cow agacoka rĩu akahũra maita nĩgetha kũrĩa dairy-inĩ kũrĩa atwaraga ndagathiĩ ndakahenio ũguo nĩ defensive recording defensive recording nĩ rĩrĩ ĩkũrĩa ingĩhenio rĩ yakwa tũngĩreconcile na record ĩrĩkũ no ngĩmũria record ya tũcaũ gaciario na kilo cigana gaciarirwo rĩ kuri gutwathiaga tukero gacauka tutigaciario no nĩ mwai wa Kibaki okĩte na haũ gwĩka campaign rĩu no nginya mũcoke ngathĩti-inĩ mũrore okĩte nĩgetha ũmenye gacau rĩu eko gati na date rĩ ũkamenya kaheirwo mbegũ na mĩeri igana ũyũ ũrĩ mũtaaramu wathiĩ kũu rĩ ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ gacau gaka nĩ gahoto gagĩkũra na njĩra njega nĩ gakoretwo gakĩongerera ngiramu 700 nginya 800 per day ũguo no nginya rutithanie weight yako ĩrĩa wagakorwo nayo ucoke minus yaciarirwo na weight cigana na gaikarĩte mĩeri igana rĩu ndũrĩ na date ya gũciarwo ndũrĩ na birth weight ũrĩ na weight ya mũthenya ũyũ rĩu no mambie record rĩu hau you know from day one hau wakinya rĩu kuma mũthĩ nginya the next 3 months nyita ibuku rĩrĩ ambĩrĩria kũnyandĩkĩra rĩrĩa ngoka nĩ ngahota kũheana story kana kũndũ ũguo nĩ kũrathiĩ wega gũtirathiĩ wega ũguo in general kwĩna outcry ya atĩ arĩmi a Kenya matirekodaga wega na nĩkĩo wona nginya mĩenderia ya ng'ombe mũndũ auga ngwenda ng'ombe ĩno he record yayo ũkaigua ng'ano ciambĩrĩria ng'ombe ĩno hihi ndona nĩ njega ndona nĩ hirĩte mbaru icio nĩ ng'ano
no kuria kungi ungithie kugura ng'ombe murimi wa Ruraya ng'ombe ihana tena karogo buku utagirwo kandi ya ng'ombe kumaciarwo ukahota kumirora wega ukamifara wega ukauga ino ng'ombe no ndimiende tondu yaciaritwo na kreici na ugagira gramu ici pade na ndiri arwara ukaheo nditarogo buku no wacoka ugathie nayo wagura ng'ombe yo na kuria thirikari-ini magacenjia ati ng'ombe ino ima mugunda yoka mugunda uyu nditarogo buku uria tuika ngari sisi tukua huko na bikavu na polisi no kuingia faranda ndege uti mundu amenya transfer ya atia riu kuria nditarogo buku guaga na ng'ombe ikamenyeka register ya thirikari ni acenjio kuma kwa bwana Njenga yathi kwa mundu ungi na ng'ombe ni kwirikagirwo providing ya wa thirikari irikagirwo mugundo ucio yathie ugo documentation rimu natuga ni mekaga over analysis no guku thina uria riho ni ati na tori thina wa murimi ni nginya thina wa thirikari oni thirikari ndi wetu na ng'ombe cigana thini wa Kenya cia nyama kana cia oni we county ya nyugo tuwikaine kwina ng'ombe cigana Githunguri ni amatongoretie hari uri uri ona urihi mena mero ni amara ha becere nyingi muno the whole of last year sigira 8 ginya 40 kuria kungi ni below that no githi uri Kiambu county na ndukareke hurwo ni andu a siasa ni kunyumite umworia atiriri uri gavana kundu kungi na murimu wa foot and mouth ni ng'ombe cigana igikua matiyo ni cigana utie kindu gitare ginya mburi ona andu eri wetu tiatangio wega utakejire ng'ombe ugo tutiwe atiriri bururi ucio kungia na murimu ri ni ari bigana mangi safa aria mena ng'ombe cia iria we don't know estimation you know ona area yakuga ati tuneria bilioni 5 uti mundu ya umire naku berole naku no amioide no yokagirwo 3% which is a clever average tondu ala mai kana andu magithomete no riri twambiririe ku no twende kumenya no tuke surprise kuona ati turago to produce ya bilioni 5 na ringi twakire bilioni 7 no thirikari ndira ugati riri ke twetire milioni cigana ona twambe tugie na inventory tumenye as a country tuna ng'ombe cigana na ni cigana cia grade na ni cigana na irautagia rigana atia na andu maranyweria rigana atia tukahe researchers wira muthu muno wa gwika formulas indo cia kugeria ku make clever guesses tondu data system ni thina umite kuma thirikari-ini ugathie county-ini na ugathie ginya kuri murimi uri waigua county igite tenda ya mundu ke county-ini atare ng'ombe tondu national data ti accurate no waigua county igite tondu na lu county iria high potential ni ta Kiambu ne Nyeri ne Nyandarua is actually one of the leading ginya acida the whole of North Rift no ni waigua tenda one sega date ni twenda researcher okay atutarire ng'ombe nisigana nigetha tumenye ni atia tungika tugiririe aringira mena ng'ombe tumenye ati aria ng'ombe mena ng'ombe ni majority ukira aria mena waru ukira aria mena nyanya na koguo our number one risk ni ng'ombe igirwa tungihota ku scope risk iwa atia tutone cigana ugamira hau ndenda tuikirie na tugicoka ri kwi mirimo atoguo arithia ati gutire mundu ungihota kumenya kungiumira murimu fulani kundu guku ng'ombe ici ri igukwa cigana ni kwari tene andu aria mokaga mathia kwi na kugwitwo etagwo Kamau wa kwa thirikari ati ni aroka kumenya okundu mathina maria menamo thiko ici ndimonaga ni gutwira wi veterinary guthiaga atia kanyu ni nyumweka woguo na no tugucoka tuke twaririe murimi uyu urenda kuiga ng'ombe murimi uyu urenda gukorwo ati ng'ombe no ni mwandikite tukorania ati no wandikite ungi ni ng'ombe kana ni murimi wandikite ni ng'ombe kwandikite kana no wandikite ng'ombe itabarira ya kiburi muthenya umwe twaeria horo wa urimi wa ng'ombe sheria ikorwo wina kaundu ngienda kuria twandikire niyo 2288 usoke twaraniririe na ithuĩ na njĩra ya Facebook na Twitter twikuo muno nindona mukianjia kwaranĩria na ithuĩ tũikĩrie tucoke kahinda gatarĩ kũnene.